public participation nigekwo mweri 4 muthenya wa Friday na guku gwitu ta Laikipia tuona ikiritwo wabici-ini cia CDF tugakiuria na abunge aitu othe a Laikipia ni makastete daisi yao ati muthenya o me mwena wa kuimpeach ri ingigitwarwo atia o kuria mari handu ithie thiini wa office ya mubunge kana haria iria twikire guthie thiini wa muthenya wa Friday ri ingohoya na gitio irehwo handu haria hena muingi ithie either campground kana ithie stadium nigetha ki itangathwo tauni ngima andu mamenye toti andu ingi marathoma ngatheti itangathwo wega imenyeke nginya ni shosho nginya ni tata nginya ni mundu ucio ungi wa biashara kiria nie ndina bata nakio ni ma na tihoto ma ikorwo iriho kou kurathio ri no gagwitikiria wingire horo-ini yo na twanagia na micemanio ngiteo public participation gugakorwo ati nginya ni mabundithirio uria mekuoya guoko iguru ithuĩ turoria okorwo speaker no ahote gukorwo kwina andu angi matare MP ni marikitie kuga ati Gachagua athie na matibataire guka kurugamirira gubataire gwethwo andu aria maguka kurugamirira mwena wa Laikipia kana Kenya ngima andu methwo angi no matigethwo ajumbe.